Monday the 13th of September 2021. Oh yes. Mambo nĩ sawa sawa, tiga no atĩ gũtiramenyeka wega biũ ũrĩa mweri ũyũ naguo ũrakĩenda gũgĩikara. Kabura karĩa yurithĩtie na ndĩrona andũ amwe makĩhanda ĩ. We ndũrahandire? Aca. Ĩĩ, no ndonire andũ makĩhanda, by the way. Ĩĩ, na kabura kau. Niĩ ngiuga reke nyambe thimĩre oro ũguo ĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa gũgũika Gũgũikara. Gũgũikara. Ĩĩ, na niĩ no gwetera njetereire. Ĩĩ, tondũ ciahũra, ingĩhũra wiki 2 rĩ, cirĩ ona kũu thĩ gũtaurĩte rĩ, icio ciĩtagwo kora nago. Ũgacoka kuo rĩngĩ. No nginya ũgacoka kuo rĩngĩ. Ah, rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkĩbataraga wagĩeterera hanini gakiure ĩngĩnyita thĩ. Ĩĩ, atĩ no ronire yake yahĩtũkĩra gũkũ Nairobi ĩthiĩte takĩ. Ĩyo nĩ andũ amwe marakĩhandire nayo. Na no wega, by the way, kũngĩtuĩka atĩ nĩ kura rĩ, niĩ nĩ njũĩ acio nao megũkorwo me handũ hegega ona gũtũkĩra ithuĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu nacio ciao ciamba ciahĩa nĩ riũa na kũrĩa thĩ rĩ. Ciatua kumĩra nĩ ciumĩraga na mĩtũkĩ. Nĩ ciumĩraga na ihenya. Otherwise kwana atĩa? Niĩ ndirĩ na ũru. Weekend yangu imekuwa mzuri. Very good. Tũrarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo, ndĩrarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a. Kũrĩa Maragwa. Twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Rũmatirio, mũndũ ũgwĩtwo Fusheng. Ciothe nĩ arĩa manjĩrĩte ngũgeithie Kaigai. Nasalimika Ona sana. Mheshimiwa Mũceke. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mr. Nyoto. Mr. Nyoto nĩ wa kũu ũguo Murang'a County. Andũ arĩa ũrakĩigua marenda ũtongoria mĩena ĩyo. Nĩguo. Ona maitũ wa county twarĩ onake. Ah, that's good. Na maga Great. kĩndũ ma kĩndũ mangeithi mũno. Nasalimika sana. Aya, nĩũgeithĩtio nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Subuku. Subuku. Subuku nĩ mwena ũrĩa wa rĩrĩ kũrĩa Samata. Tũngĩũria mũndũ ũgwĩtwo Dani wa Wandũ na Wandũ wao rĩ, ah, ngwĩciria nĩ mekũmenyana kũu. Ĩĩ, na ndĩrakĩrwo ngũgeithie nĩ aikari a kũu. Manjĩrĩte ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ, na ndĩracoka ningĩ ndĩragĩũkĩra harĩa Riũki. Ĩĩ, rĩu nakuo kũu ndĩrakĩrwo ngũgeithie nĩ athuri arĩa a masters. A masters. Ndageithĩka mũno. Matongoretio nĩ Wacirũ. Nĩ ndũgũkĩona na mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kamau. Ĩĩ, ni wa art. Yes. Na Mr. Mang'orio. Mr. Mangorio. And the CEO mwenyewe. Nĩ manjĩrĩte ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Na maranja nĩ mekũmenya harĩa megũkũnyitĩra. Tũrarĩtie na Kamau wa Atiki. Mekũmenya harĩa megũkũnyitĩra. Niĩ ndĩrakiuga we kĩnyitwo. Ndamwĩra atĩrĩ, reke ndĩkie kaũndũ ke haha nyone kana nĩ ngũhota kũhiũka ũguo. I'm telling you. Nĩguo gũikaraga. Ĩĩ, ndingĩ tondũ hota kwĩgayania rĩ, ndũngĩkorwo wĩ omnipresent ta Ngai rĩ, atĩ no ũkorwo wĩ kũrĩa ũrĩ no ningĩ ũkorwo wĩ handũ hangĩ rĩ, no nginya ũkorwo handũ hamwe at one particular time. No nginya ũngĩkorwo handũ hamwe. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ maũndũ matũtindĩkaga rĩngĩ nginya uma na handũ ũkwendaga gũthiĩ rĩ, ũkona nĩ waremwo. Wĩna kaũndũ ũkwendaga kũhingia, ũkona nĩ waremwo. Tondũ warĩu mĩaka nayo haha ĩkĩrĩ Nĩ mĩaka ĩrĩa ĩragwo ya kuma haha gũthiĩ harĩa. Mĩaka ĩno rĩu tũrĩ rĩ, nĩ mĩaka ĩrĩa wonaga ta wĩ mũcerere, no na nĩ hĩndĩ ũriaraicaga, by the way, warĩ na korimũ fulani, tondũ wĩ tũmaũndũ ũngĩekire hĩndĩ ĩyo wagire gwĩka ũgĩteng'erania na njohi na hiki. Ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ, ũngĩahũthĩrire ihinda rĩu wega, ndũkĩrĩ na mĩhang'o ĩno mĩingĩ Aca. ũrahang'a. Aca. Ũkoragia atĩ mũthenya narĩ korwo no wongongererwo handũ ha mathaa maya 12 ma mũthenya rĩ, mũtuĩke nĩ wongererwo mathaa moke ta 18. Akĩrĩ guo. Tondũ mĩaka ĩrĩa warĩ na mbia nginya ũngĩakire ndwakire. Nĩ hĩndĩ ũraka. Ũkĩhang'anagia na mũthanga. Rĩu rĩ- Ndũkae gũitĩrwo mũthanga ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ hĩndĩ ũrahang'ania rĩu na maũndũ. Mahinda ma mĩaka ĩno rĩu tũrĩ nĩyo ndakwĩra wonaga ta wĩ mũcerere. Na nĩ ma, tondũ nĩ ũkiraga ũkona ona ta ũngĩkua. Ĩrĩ nĩ time ũkona rĩu he mĩaka ĩyo Ũngĩtiga andũ aku atĩa? He mĩaka ĩyo mũndũ ambagia kuona nĩ mũcerere. Na ũkambia kuona wathikathikangĩrĩria rĩ, ũkaiguaga andũ arĩa onao maretwo nĩ mwathani rĩ, na makahurũka rĩ, ũkona no rika rĩu rĩaku. No rika-inĩ rĩaku. Mũtitiganĩte mũno. Mũtitiganĩte Rĩngĩ mũno. mũndũ ona ti kũrwara atĩ arwara mũno. Aca. Aca. Rĩu nĩkĩo wonaga mĩaka ĩno ya 40 kwambata ũguo gũthiĩ nginya na kũu ũguo rĩ, mũndũ hingo ciothe nĩ aikaraga ta e mũcerere. Nĩ maũndũ marĩa ũrakĩenda kũhingithia. Nĩ hĩndĩ ũrenda kwambĩrĩria atĩ biacara, biacara. Biacara ũngĩambĩtie tene mũno. Ĩĩ, na ti atĩ ndũngĩ andũ arĩ na ũhoti. Warĩ na ũhoti, no rĩu mbũrũrũ ciaku itingĩkũreka. Ikeno. Na ikeno itingĩkũreka. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Aya no tũkiuge atĩrĩrĩ, maica namo rĩ, matigũkĩenda gũkĩgũmĩrwo mũno. Aca. Aca, mekwenda o kahora kahora. Ĩĩ. Ũke ũtindĩkanĩte namo harĩa wekora ũgekora ũguo nĩ gũkorwo ũgĩka. Ĩĩ. Kũu kũngĩ wacereirwo tigana nakuo. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka nakuo. Exactly. Yes. Maũndũ makorwo me sawa sawa. Ĩĩ. Ah, thank you, thank you, thank you, thank you mũthikĩrĩria witũ, asante sana ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Man Simon. Niĩ na ningetwo kata tũkĩhũmũka. Twĩna mbia kana tũikaire atĩa? Mbeca twĩ nacio tũkĩambĩrĩria kiumia rĩ. Mbeca twĩ nacio kama kawaida. 300,000 3 3 kũrĩ andũ 10. Na 10,000 o ithaa o ithaa kũrĩ andũ 10 o ithaa, nĩ ta kuga atĩ nĩ 10,000 10 kũrĩ andũ 40, 40 people, o mũndũ akue 10,000.